the insurance package for the healthcare workers must be implemented. Thirikari gukererwo ni ngwataniro ya arigitani ya KMPDU ni undu wa kwaga kuiga kiraniro kigie mubango wa insurance guku arigitani angĩ makirikana mari hatĩka-inĩ nene ya COVID-19 na rĩo ithabu rĩa arwaru rĩkĩongerereka na andũ angĩ 278. Urugari muingi kwambururuka gatagati ka dini citiganite, aingĩ atongoria dini makiuga matikuhingũra mirango ya nyũmba cia ihoero ni undu wa mitaratara kurituha. Arutwo matiganite mwena wa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩingĩrania na biacara citiganite mahinda-inĩ maya ma COVID-19 hihi nĩ makahota gũcitiga thukuru cia hingũrwo. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Njeri wa Wambui agĩkũrehera rũgano rwa Benson wa Rũirũ ũrĩa ũrĩ na wathe wa kuona no arutaga wĩra wa cyber.